Keigua gitanga de manga manga. Lebo Gido Inoro TV, Inoro FM, karibuni sana. Leo ni kumoto wewe. Na kidero niketiga, tiga de kedira nyamatenere rimwere, matuine ikenero moro mondo atanda umade. Netanire kumakero kopoeko, na kororana akiuga sanja mure andwa, kirorana igoro ehogora kiona maya, kimatua divei, kimera netunywe, tuinuke tuimanga joide heta ndietiga. Wegetira etomaga ngoro manga, onandahara, keigua gitanga, de manga, manga. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msaperi. Kwale juma ngebiero ndiani urekiura teria ya nuhe tokefunja watho wa misoke wiretu mwake wanjikarire wiretu mwake wanjikarire. Modo na nabaya siro ane papatoma atomere domere. Karibu sana dhino wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM. Wewe Thunder Family Kunifata kuna muda vinaboa akutanitia doa nile nae moyo wake tishuta loa
najua na kudi huyu wa sasa mekuzidi maujuzi. So select attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Uko napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Adonya darwa Ronero wanyu Nemo Githo Inoro TV Inoro FM Ne Friday Gejega Ate umete nyahururu Takuhereria tumenyane Nani uhana heho ya musi Amare twajeta go muiga Kana papa wa nyahururu Amari kamerene maina Wito moshe ne nyahururu Mwena wake adawanya darwa Watene toria mate jago Yororo kogano ne moshe Wito gano dayo dayo ma Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macdoji Msafiri. Kufundiwa kile kwa ikariko likuwa likyo Akiungale na kumyongerera machanero Agithi nayo kimidhoda kiguranya Mwisho na kavanga ikarete Haya, fundi wa radio Kiwekana niyo watenye mundo na kiatu Chanamba 10 agasote 14 Ogwonongo ndai kudewa yali byotale yaku Ogedongo dangi nyama rende kiaga hinya Bewa dongo deye Rendio ya komi tuite fundi Kimi dongo da Rendio rengi ngande ale roku Enyitaga sisi Ekingeri ya ginya mimi Wezoge gemisi Yengere na kona Enyitaga sisi Ekingeri ya ginya mimi Wezoge gemisi Yengere na kona
Oshetako Uncle Saimo, Budi wa radio. Hey! Dalili kanori anda kurete radio goro. Iko maitarite saimongoro ni hinya. Iko keuni giratuma kifiro ni tombo. Iko tange guru kaninga imagine. Samina sege iyo mukaga kunjira pole. Makinjira ni mala ikuirengo kwa mutino. Samia kenjiro na fundi siona serete wa. Wewe. Erendio yake ya dhoko dhiro na tarimbo. Ante what? Idako na engineer sound na Rafael Madai. Wadongo teire, erendio yako itwite fundi. Kimidhogo da, fundi erendio na ndiare doku. Enyitana sisi, ekingeri yanginya mindi. Wedhoge misi, irengereta kuona. Enyitana sisi. Rweboro ronero eroro amodo itago ka 90k. Didi no ya Gulf, nero eboro ero. 90k kamso. Gefusha ni gefushoria. Taiga dire dago kuna. Golia eno neo nyoba. Oto ire hudumagira. Miaka tatu nie madeja. Forori wene otariki. Gileo ni heho nyige. Wana wene ni desoja. Didino ya kwa ya ruo. Uimane orirade. Na mateso ni egereire. Adaito mani edegafu. Didino ya kwa ya ruo. Wamianaga mana ikeno. Didino ya kwa ya ruo. Wamianaga mana ikeno. Oshetako 90k. Nero eboro egaro ero. Didi no ya Gulf. Noria kwa kejiga neiri. Kotiga nyabedi gafu. Naletwa ne maisha maito. Waikana no masetie. Waheire mwihoko muige. Ate. Ulio kurora mushiuyo. Eni. Hagina kisiwa heire. Tweke wanja inekia dege. Didino ya kwa ya ruo. Didino. Uimane. Eni oshetako 90k kamso eboro egaro itago didino ya Gulf. Nero ebo roero. Arorutiria umuthenya wa mothe. Karibu sana thini wa Inoro TV, Inoro FM. Jetago DJ Mark George Msapire. Na mothe deke, dire wika by the way. Na mothe Joy nyamba kuhuruka kidogo. Neranywa tomai. Gwiciria neranyuire soro muhio. Kana tiguo Joy. Asante sana. Rĩu turenda kuintroduce badito ya nguvu. Ken, hebu pigisha hizo vitu tusikie. Todo turenda kuintroduce host wito Kehiki kenyewe wakaende. Endeleni. Badito ya nguvu. Introduce host wito no mothe dekeide mwire twina aini tuhariririo mothe tuna ngorino ya Wempa na the legend himself Kamande
wa Kioi. Kana tiguo. Leo turenda ku introduce host wito in style hiki gitu. Hebu tu mu introduce ndio ama kabisa. Twende. Hey! Wakarende. Hey! Yosio. Yosio. Yoyo. Wewe. Wewe. Boss wetu wa nguvu. Wewe. Yosio. Ay ay ay. Wakarende. Wewe. Wakarende. Wewe. Moya ginya irato. Haya. A 1, 2, 3 kamata. Kabisa. Keki. Wewe. Noka. DJ Majaji. Kabisa. Good to see you. Karibu sana. Hana atia wa matha. Gutiri na uruma. Wĩ thayũ. Ndĩ thayũ no ngawe. Gũkũ gwĩtagwo kwa Inoro TV. Gũkũ nĩ kwa Inoro TV. Na nĩ gũthaka. Nona hii Good to see beautiful dancers. metagwo Thunders Family. Mararĩa rwĩmbo wega. Na mumu na matereva kule marefeine na kwa kurathie mzuri tena sana. Ni kabisa. Thank you una ni kunyita ogeni. Karibu sana. Ni ha Joy wa Macharia. Tumunyitire umuthi kamira cokereirie. Tucoke tunyite mwiroreri wito, muthikiria wito, we mucie na aria hothe ari. Tumwire Mugithi Night officially ni wambiriria. Kabisa. It is Friday. Atiri ndungi, mayo mesawa, aini mesawa. Riu kuma haha mpaka che. Ndakura ni guthungutha. Tunaenda tukienda. Kujiachilia. Yes. Ni karibu sana. Karibu sana. Friday. Thank you so much. Yes. Na mwiroreri wito, muthikiriria wito, twe live ogethie YouTube acaria Inoro TV, twe live mwena ucio, TikTok twe live na kuno Inoro TV, no mwena wa Facebook twe live page ine ya Inoro FM rekuma thaici. Tuende tukiendanga rebone ruige, ainine aige, twe na Grino ya Wempa, kamanda wa Kioi ako ndani ya nyumba. Ugone kugere ukuma thaici. Nona kamande urekerete hare kama bling awotero mothe uria nyau ciekire kana ne onire mundu uria wakirire kanyau ona ne kuga eku atakiria karibu sana na asante sana twarie muthikiriria reke tumenye we uramukira tafarira ya Mugithi Night we mwena uriko twaririe thie kuria socials citu ciothe reke tumenye we how is your Friday night na twambiriria jetagwo wa Karindi wa Deithi niä ndä mwega ngendwo ngamenyererwo ngareithio nä må raithi mwega Yesu Kristo ndä må mwemerekia kå rä a kwa Inoro FM Monday nginya Friday thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka no ũmũthĩ twauga tũrĩa mũgithi handũ-inĩ ha Joy wa Macharia sasa nĩ kũnjiwachilia Monday nginya Friday tũkoragwo na Kamonde na Gĩkonyore no ũmũthĩ nikona DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe karibu sana, let's go. Adone mega sana tena sana riu ne kuria ribona njira njega yes riu uria kwenda muthikiriria niguo tugwika request after request kaende kakiendenga na karibu sana riu ndenda ku introduce riri Gorino ya Wempa ucio niwe mwini wa mbere Gorino ya Wempa haria hothe uri turenda kumenya kana ni mukurino kana no mwini wa dasi Gorino ya Wempa karibu sana bande karibu sana Yarwa bana wa banda marefe mahanatia haria kita namna gani kinada kehanatia atilio doge sasa tumesonga Gorino ya
manyitĩte mamera gĩtũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩore mũtũgenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mamera gĩtũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu ĩrĩa marĩore mũtũgenie Kaĩ mũtoi Ngai witũ kaĩ mũtoi ũrĩa tari nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ose tũgongorino ya Wempa cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona mazino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoi Ngai witũ kaĩ mũtoi ũrĩa tari nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo etagwo ngorino ya Wempa hwainĩ wakinya ũratoka ihũro nĩkĩa ũkarigũkana nĩ gũgũkĩa nĩ nduma ya mũtũrĩre ũyũ wonaga hwainĩ wakinya ũratoka ihũro nĩkĩa ũkarigũkana nĩ gũgũkĩa nĩ nduma ya mũtũrĩre ũyũ ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka wĩhokete Jehova Ngai waku nĩgũgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka wĩhokete Jehova Ngai waku nĩgũgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre onago tukũrĩ mũraihu naguo mũthenya ũgagũtherera yothe koragwo iganaine ĩrĩa ũrathĩna noracakaya onago tukũrĩ mũraihu naguo mũthenya ũgagũtherera yothe koragwo iganaine ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuka wĩhokete Jehova Ngai waku nĩgũgũkinyĩria rũcinĩ ũthererwo nĩ mũtũrĩre ngũkwĩra nĩ ũrirũ ndĩumagia mũndũ ihogo cia ngoko na ng'ongo ĩgatuĩka nĩ oro nginya kwamba ũyũ ndowe gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩenda rĩ ũndũ kana kĩndũ tangĩgwe ndoraga thimũ-inĩ
ngona bisa kamisi maria toekaga ina to maisa to nakasi po atu mga to adimaya yedora utokerere kumagone gosokago okahutia haria hutagia diegorino gaora Waga damenya niwe wa mbere uruguria betoyo makwa ito ukada jithi koito wito ni atoiria ndaraga kuhikati moikuroko andore methie mekari ko ibeda mesiria wa teu thimu-inĩ ngona bisa kamisi marĩa twekaga ĩna tũmaica tũthaka andũ magatwandimaya gĩthũra ũcokerere kumagwo nĩ gũcokao kahutia kagia nĩngũrĩga ũrĩa Rugo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ ambagĩrĩria na rũtere na mũhĩti ndakĩagaga rũharamenya gogoi wacogotha thĩ ndĩkwĩhũthĩra na mũhĩti ndakĩagaga rũharamenya gogoi wacogotha thĩ ndĩkwĩhũthĩra matuĩkire wa nyina na nduma ĩno gĩtuĩka ndũkainũka tene acukuru gũtirĩ thitima gakĩrigwo mũthomaga nake nĩkĩ atĩrĩ na mwagire arimũ bataimu na ciari batirĩ mamenyithio nĩkĩ atĩrĩ na mwagire arimũ bataimu na ciari batirĩ mamenyithio Eta dojorino ya wempo Eroma mwaki Tende kazi Natu live na wa Facebook Inoro FM YouTube na Inoro TV Makawa mele hore mwehoko Ate wahota gũgĩthoma Niona mama kĩendia ciea citũ Ndakĩambĩrĩria kũria mĩtaro Mĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩonekie Gagũta andũ maciambĩanake Mĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩonekie Gagũta andũ maciambĩanake Okanaga Ndĩrona ũgĩkĩra nguo tharie Na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca Karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ Tondũ athiĩ ũgĩthũraga mata Ningĩ atĩ Ngai iria ciothe irakũiria ngoro Tondũ irio tũtũire tũrĩa Ningĩ atĩrĩ Ngai iria ciothe irakũiria ngoro Tondũ irio tũtũire tũrĩa Asante sana Yurete wawaja thank you Emma Mwangi asante sana Milka Modhoni asante sana Nyandaro Trusa nimekuona Thank you Asante sana Eni Loka Wewe Kerageria kũnyoa tũinũke Ndumeta ndaingĩra tikoega Tiga meciria ndĩkũgũrũka Mũnyaka waku Ngai ndĩoĩ Aciari aku na
yakwa nĩ ngũigĩre mahĩtanageria mĩaka Kaende mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ na mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ Voko kuria gitibira wakuma na ndingĩenda ndeto ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ akameci tũigua nĩ ciwaine maithe-inĩ maku nĩ nyonaga gore kĩhũrana niĩ gatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa gore kĩhũrana niĩ gatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa Geideka sana Daniela Kato, asante sana Purity wa Manja nimekuwa na huko ndani. Emma Mwangi, thank you. Ukabito nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra na kĩagwĩto tũtikanahikanie mũraga nĩorenetio ũru ndĩ cũcũ mami wanyua ikĩtio nĩ ndandi atũraga wakĩarĩa wake yahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigare yahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti akĩona wega matigare Etagwo Gorino ya Wempate live Facebook Inoro FM, YouTube ni Inoro TV, TikTok ni Inoro TV koguothe Razariria na ruode waku Yena heho igĩhoragia mwaki kũngĩ Amĩkana ĩmĩromo na bũndire Gũmĩrwo Joy wa Macharia Tugiate na niĩ tigamanda kuonana maitho Tũnyitĩrĩire No, orora, kidogo Etagwo Gorino ya Wempa arauma wa Mburu ũmũthĩ tũraina rwa Joy wa Macharia aria hothere Joy wa Macharia, this is for you. Twambĩrĩrie rĩngĩ oro wega no mbere ndareke tũkũrĩa twĩ live mwena wa Facebook page itũ etagwo Inoro FM, YouTube twĩ live kũrĩa kwa Inoro TV, TikTok na Inoro TV koguo the tũrũmĩrĩre reke tũmenye we ũramũkĩra Mũgithi night we mwena ũrĩkũ request yaku reke yũke tukotukanĩria wega in the meantime geithĩka sana Jane wa Gĩthũngũri, John wa Mũrugi, asante sana ona Kenyua wa Irato, Admiro King'ori wa Magumu, tuko pamoja ndani ya show, asante sana twambiri na Roro wa Jaba, Roro wa Joy wa Macharia, tupige hiyo thenge no thenge ona wamethambia no ĩrĩnunga twende kazi mbura gũtakĩrĩ na matu thiũmĩrĩro tarĩria na ruode rwaku yenda heho igĩhoragia mwaki kũngĩ Amĩkana ĩmĩromo na bũndire wega Tugiate na niĩ tigamanda kuonana maitho Penyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Yo ikeno biũ ningĩ mwĩciria na ũgĩ Thenge ona wamĩthambia no ĩrĩnunga Okanaka Ndĩciragia niĩ nyahona hatarĩ iroto ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku igarima mbagiti nyamwahũthĩrĩte no kainũko kĩnungaga Tataria rori tugiate na niĩ tigamanda kuonana maitho Penyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mwĩciria na ũngĩ Ndekeno thenge ona wamĩthambia no ĩrĩnunga Asante sana. Geithĩka sana Jane Wanjikũ wa Sun City huko ndani.
Rotino rotio no gerute bidia igainde Mukaigwa ngisaya nige ya kuria kana kunjua Kano rugari ndukaigua ngigwita ureire Tugiate na nietitamanda kuonana maitho Kwenyiteire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mwĩciria na ũgĩ Ndege na thenge ona thĩna thĩna ĩrĩnũnga Wapi makofi ya Gorino ya Wempa Ugonugo Mugithi night kuhana umothe thĩinĩ wa studio mugeni witũ etagwo Gorino ya Wempa na thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tuna mugeni ũngĩ wĩtagwo kamanda wake hiyo ni mzee wa kazi nĩ ũkorwo agĩũka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime to live mwena wa Facebook tuga page itu etagwo Inoro FM mwena wa YouTube na Inoro TV TikTok nĩ Inoro TV koguo othe ũgatuĩka mũrata witũ twarĩrie reke tũmenye we ũramũkĩra Mugithi night we mwena ũrĩkũ. Asante sana MC Chapo ndakuona ũragwa Kirinyaga tuko ndani tena sana Admiro Keng'ori wa Magumu ndakuona uragwa kũndũ gwĩtagwo Magumu tuko ndani tena sana geithĩka sana Irogo wa Sun City nimekuona Suzi nimekuona sana MC Chapo salimika Father Mutero geithĩka Naftari na wenda kuona mũndũ wĩtagwo Jenga wa nyina wa Mũkuha ona we mũtambo-inĩ nĩ cithi na bena gũka tondũ rwĩmbo no hĩndĩ twambĩrĩria twĩha nginya ciahanda thaa mũgwanja cia ũtukũ so mambo bado ndio mambo imeanza. Thank you. Etagwo Gorino ya Wempa twende kazi sasa. Emi igwa sama okawe oi Eni Anyonera mũirĩtu mũkawero moreri Mũirĩtu tarĩ negene ogĩtũkagia kĩendaga Aigua nĩ ũndũ gĩkoma na ndĩoete gĩtambaya Nguo ya mandondo iyo tũciaga Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni Etoro agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ Arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩire Ũgecirie wĩke ũru acie coko mũciĩ Ũgecirie wĩke ũru acie coko mũciĩ Tabite jisiame ke mosaria na dira muona Abereria ya Mugithi na korosia no ene wathie Athie kinya nyama kema kamorore gari cia gwitũ Ero hayo ndakinyete Aidori maiteka Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni Aheto horo agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ Othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre Ũgeciria wĩke ũru acie coka mũciĩ Ũgeciria wĩke ũru acie coka mũciĩ Nĩ andũ aitũ erironda rũrĩagĩra Niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ ndĩrenda oro maci waithĩra Nema ciothe cia wendo Mugithi tũthiaga nake Irĩ handũ thiaga nyingĩ Ũgũcoka mũciĩ Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni Aheto horo agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre Ũgecirie wĩke ũru
Sapa kwa musie Oga siri ya vike uru
ithugaya tomanirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũng'ũ nĩ nyakero gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩgata. Mugithi Night, asante sana. Thank you. Mugithi Night Inoro FM. Kwenye Facebook, YouTube na Inoro TV, TikTok na Inoro TV. Kuguonde. Enjoy. Adaito muti korone higa. Yedo kyo bana uthigu wa mwere. Na wendo haka yorumenyamo. Inya wito uma kuri Ngai. Aria tokoretie matiyũra gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuona no ithugaya. Onesimus Ibrahim, asante sana wewe mboge koyo. Kaje Salim, asante Karanja Salim. Thank you. Kũrathi mwone nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũkagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ nĩtwaikura. Asante sana. Mwenzangu Peter Ngogi, asante sana kwa mitamboni. Jack Maura, asante sana. Wote kwa Inoro na Mugithi Night Radamaka. Thank you. Maraisi mũrona ikĩrwo aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matirĩ na matana tĩri gĩkũyũ twĩmenyerere mangũ twaingatire nyakero na mũgambo tũkiuga marothũrwo nĩ ũtheri wa Sokera hau. Rewind. Hau anasema kidogo. Nikatoka nisokere hau. Etagwa Gorino Gamba. aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matire na matana tĩri gĩkũyũ twĩmenyerere mangũ twaingatire nyakero na mũgambo tũkiuga marothũrwo nĩ ũtheri wake. Nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũkagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ nĩtwaikura. Thank you, Salisa. Itua manoru na gavanoru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta guo. Igua sama. Anabi nĩ aingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu gũtwĩre atĩa gũgũtwĩra atĩa tũtarĩ tweho na mũgo wake virũ rĩakuire kĩrũmire kĩaiteterera itua rĩa Gorino ya Wemba. No, we're in studio. We're talking about Mugithi Night. Hey! 1, 2, 3, kamata. Oh, Kanake. Thank you so much. Gwetagwo Inoro FM koitwe live nyondo wa Mugithi Night na kuni mwena wa Facebook, YouTube ni kuria kwa Inoro TV, wathi mwena wa TikTok kuni Inoro TV kugwothe ukamukira mwagoyo na njira njega. Mwini witu umuthe thiini wa studio etagwo Gorino ya Wempa, tukumwereka ta ithatu guo tuko tukimumenya tumutaukwo wega niguo wa muigwa handu ukamenya no we mwega. How are you? You're singing beautifully. Uraina wega muno muno. Ugacoka bado kirugamo ni kiega na ke Ngai agakuhe ndonyi. Korwo ndakwĩte nĩ rĩ. But you're singing very well. No twenda gũkũmenya
rĩngĩ na marĩtwa maku twambe tũkũmenye wĩtagwo atĩa nĩguo mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ akũmenye na gũtaũkwo wĩtagwo atĩa marĩtwa njĩtagwo Ngorino ya Wempa Ngorino ya Wempa yes wĩtagwo Ngorino nĩkĩ na tũtirona kĩrĩa kĩremba Ngorino karo atĩrĩrĩ ndarĩ Ngorino edi warĩ Ngorino ndarĩ Ngorino ũkĩruta kĩremba ndiakoretwo ndoha no ciarĩtwo mũrĩ Ngorino kwenyu kana nĩ kũigua ũiguaga ũigu icio ndĩ kaũndũ kau ũguo thank you so much kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ kũrĩa Murang'a Gabati mwena wa Murang'a Gabati o haha yes kuhana atĩa mbona ũcio kũrĩa uma kũgũtirĩ na gathĩna wambĩrĩrie kũina rĩ tene mũno ndĩ kĩndũ hĩndĩ ya corona hau ũguo 2020 yes aha na kuma hau nĩ gũtwarithia atĩa wega biũ wĩna nyĩmbo rutete ciaku ndorete nyũrete kũruta rwĩmbo rwaku angĩkorwo ũguo nĩguo ũraina na ndũrutĩte rwĩmbo wakĩruta wa matha nendo tũnengere social media handles ciaku rĩngĩ Facebook mũndũ angĩenda gũkũrũmĩrĩra angĩkũruta kũ rĩngĩ kũruta Twitter kũruta TikTok guothe nĩguo tũmenye tũngĩkũnyita atĩa nĩguo nĩnjĩtagwo guothe nĩ Ngorino ya Wempa guothe Wempa nĩ WEMPA yes koguo the unigwa TikTok ũngĩmwenda caria Ngorino ya Wempa wamwenda kũndũ gwĩtagwo Facebook koguo the Ngorino ya Wempa TikTok na handles ciothe mũrũmĩrĩre nĩguo akorwo agĩkũra kĩmuziki nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũkũnengera kĩpindi cha salama in the meantime na andũ aingĩ mũno me live inĩ itũ mwena wa Facebook kwĩna andũ aingĩ mũno nĩ wageithio nĩ Jane Wanjiku wa Sun City wageithio nĩ Kenyua wa Iratũ nĩ wageithio nĩ Mũikia Mũthomi Mĩrĩnga Rũya wa Kabati Dani Shiri George Totia Robert Mũcoba acio na angĩ aingĩ me mũtambo na njĩra njega tũkũnengere kĩpindi cha salama ndagĩka ta 15 ũguo nĩguo tũrĩkĩrĩrie nĩguo thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya tũkorwo tũgĩta mũini witũ wa kerĩ na none other than Kamande wa Kĩoi twende kazi Ngorino ya Wempa kipindi cha lala salama sasa twende kazi ukanake anyitiro neke ũndũ gĩa gũtũma nyende bairo aũcio wandeire thĩ ngiuga kwenda kũme otani wothe ndewa wĩ Ngai yakwa ya kerĩ ndigio no ngĩmwehata wenda ngĩmũheki maitũ ngũmũhei nĩwe wandeire thĩ inya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ cia gũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩna ona andũ mangĩgũthũra kana makwagĩre kĩene ona rĩa tũciarani niĩ ndigĩkwagĩra kĩene wĩ bata gũkĩra taitũ nĩ ũrĩrĩa okaũna no kĩhuba ĩra baitũ wenda kĩmũhegi maitũ kũmũhei niĩ nĩwe wandeire thĩ inya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ cia gũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩna kana nĩ mbeca kana nĩ mĩtoka mĩega icĩtĩkio tũmakũthũ ona ingĩthiĩ thĩna yothe ngĩingĩraga nyũmba nengie ndingĩ no ngĩmwega tawe ũrĩtha na wendo mũingĩ twenda ngĩmũhe nduthi maitũ kũmũhe ndege wenda kũmũhe nduthi maitũ kũmũhe ndege wandeire thĩ inya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ cia gũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩna kana nĩ mbeca kana nĩ mĩtoka mĩega icĩtĩkio tũmakũthũ ona ingĩthiĩ thĩna yothe ngĩingĩraga nyũmba nengie ndingĩ no ngĩmwega tawe ũrĩtha na wendo mũingĩ wenda ngĩmũheki maitũ kũmũheire ndiĩ nĩwe wandeire thĩ inya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ cia gũtũra kwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima
maitũ witũ agĩtũmia kuire ndako mĩrike ndai na ndaigana kũruta mawĩ na atiaranikia kĩra maiĩ na gĩkĩoka nyondo cierĩ maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo kiko na no kĩondo ibana thombe hiyo ndio wazazi akina mama okanaka hedire ademenyire kemiri agĩthoma cukuru gatoyo na sade tokagira tene okandera ndoro abio twetio nĩ mwarimũ tũkaratina gũkoraga ũharĩrĩirio tũinya twega karĩa mawĩ na no kĩonaine akua ngome mbĩrĩra-inĩ maitũ we tũkariganĩra mbũyũ mami maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ibanago ũkawa igua cama camora nĩtĩraga nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami manderire na thĩna nyitĩtie mũthiori ndoigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩhana kĩ no Ngai angĩkahe kana kairĩtu no kageta rĩtwa rĩaku maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ibanago okanaka heni hau ĩrambita kunya gũkunya nĩtĩraga Ngai nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mawĩ manderire na thĩna nyitĩtie mũthiori ndoigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩhana kĩ no Ngai angĩkahe kana kairĩtu no kageta rĩtwa rĩaku maitũ mũthoniĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na no kĩondo ibanago Andrew, okanaka igua hey kairĩtu akokuo takarore na ngociothe one mana nĩ kerũtaniĩ rĩtwa rĩakwa kananithĩ niteithe utia wĩigũ rĩa gũtuma tũina atikũrara mwendo-inĩ nĩ gũthuka thukwo nĩ wendo okanaka Etagwo Gorino ya Wempa Biliska Amos nenda kuona na modo etagwo Gracie Maris Engineer Josephat wewe ĩrĩa wona agĩũka kwanyu kũhoya cumbĩ na cukari mami akoragwo ndũmĩte ndokaga kwanyu nĩ guoguo etũite utia wĩigũ rĩa gũtuma tũina atikũrara mwendo-inĩ nĩ gũthuka thukwo nĩ wendo Gorino Wajua mwirorere ndako na ginya gaitho wako ne wakamasharia wewe Ngai nĩ mĩoya mũndũ Ngai no tunyaga mũndũ Ngai nĩ mĩoya mũndũ ningĩ nĩyo tunyaga mũndũ tũina ndahoya ndũkandunye gaka na rĩtwa rĩthena rĩa mwana utia utia wĩigũ rĩa gũtuma
Otikorora mwendo wa wini Negozuka gukondewe Kipindi cha lala salama sasa. Bas. Kaine mioheaga mũndũ Ingĩ nowe tunyaga mũndũ Nahoya ndũkandunye gaka Nahoya ndũkandunye gaka Na rĩtwa rĩithe ndarĩoka Utia wega. Utia wĩgore gũtuma hoi. Otikorora mwendo wa wini Okanake. Haronira kanga. Santa sana. Evantika tarantika monene. Salimika baba. Ndio mwana wa YouTube mwana wa Inoro FM ndio mwana mwana wetagwo Samuel Washiri. Aya. Yo yo. Wewe. Mwale wa maitu tiga gwĩtigĩra monaĩ au tũkinyĩte twĩrerete na wĩra kuma tathutũkania ya kũrĩa na ikũmi naguo gĩa na mũigua ciarwejire kũng'aga ĩkũrĩa na kũnya twatũirio nĩ ng'aga ya igwa ĩrĩragĩa na rũkũ inenekaga kũigana igenda kũririkana thĩna twanerirwo naguo na tũigĩte na ndogo ta riko rĩa gũtigwo DJ Pius nenda kuona Samuel mode toko Mary Warowe. Aha. John Gashohe kwana te ku John Gashohe bro. Caroline Ward. Ye mai twairi motire no tukuhota muneko mweko narigito ciarĩ gĩcanĩirio akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya marĩa mũgayo kavide bondo mũtu yegethe atenga maitũ athire tũkĩona kĩhano tũgĩtigana baba na wale wa maitũ tũgĩtigwo gũtirio kĩarutire o kĩriko mama ndatũrũmbũyagia tũraga kwa katha Eliwa atũraga kwa katha. Inoro FM ndio mwana wa YouTube. Wewe. Caroline Ward ndio kuona mode toko Mark Dome. Mode toko Anthony Wanjoi na Henry Njoroge. Yeni na Charles Mwangi Gatoro. Wewe. Tondoro gũkorwo nuga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundĩte heigĩre agambaga tandũ ahĩtanĩirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ gatinda kawerĩa thũ inegene na bĩndũ nakwa rĩgĩcanjama akĩrũma mũthuri igũtha rĩakĩũragwo cira wa ciro akĩhũnjĩra meke tandatũ tũgĩtigũrio hwainĩ na more wa maitũ Asa. Enda gũkũrino ya wempa. Ende kazi. Salma wa buru. Kijana kushoto. Twatigirio gĩcagi ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgereire gĩca wambĩni ya ũru wa baba etirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngari kĩmakĩanga na njĩra baba witũ ahũrwo atwarĩrwo thibitarĩ ategũigua gĩkimango-inĩ riboti ĩyo kamama ndarĩ oĩ ona narekirwo rĩngĩ Okanaka. Wamboi wambo zambo. Salimika mama. Tunaona wambo iswagos. Wambo saruga ya. Yes. Hina wala shamba. Brenda sana. Wewe. arĩa thũikayo tiwe hũa nĩ twathire ũmarĩ matũka gwatũethaga gaitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino ĩkainĩ arũmĩyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiganwa wakora thaigima nĩ twagĩire indo maitũ
komaga yodo akuna karigo odo sionyo lekeriga ai wenda tukita ke hema odo meno nikura ono ginya tuge one gya kwira matini igu ngandare ku amebi desira yatadare ku yotiga diosio adujire ige tsora ku ende diesanagia muno ebutongi kogera. 1 2 3 kamata enio kanake adwa marefe to hei kayamba tupatie ni kayamba marefe wega hivyo tu pole pole hivyo wewe etago Gorino ya Wemba wapi nduru yake irahura ngita na muthoi wewe andu marori atiriri ndamenya kure SMS yo yathi anapiga gita na kushoto arajira atiriri Mark George acha nikwambie kwa TV tunaona hiyo gita iko upside down Gorino ya Wemba ahuraga na umotho uko kwa umotho ni first officer Muraya arauga maze uko juu. Uko juu sana. Eni. Ona mundu etagwo Ikua Wambo cinya kugeithia sana arauga uko sawa tena sana. Ni wageithio ni Banema Raj ako ndani Jane Wajiko wa Sun City. Thank you so much. Thoita wawa goini akugeithia kama wa ma speaker na ni wageithio ni MC Chapo ekundo gwetagwo Kagumo Kirinyaga. Twende pamoja mpaka tamati. Tutaturekereria no mbere aturikireirie ni twiwe na nduteri uguo ngenda kugeithia rigi mundu commentate ginya hagu kinyete na ni twiwe ni uru ngethie utamatamburite niguo nini kugeithia mundu gitu mugo wa Gikambura na Joy Kaso tukageithia mami na baba assistant yako eto Kaisi Kanjeri salimika sana yes hali yori tukageithia mundu gitu Kaido ndakugeithia muno yes Ndarekia ndokoithagia andu othe ndokoithagia Jesse na ari othe makundumite ngeithi ni ndamageithia to ningi muno ri akimagithikire hau. Thank you so much na wena team nene muno iragu support mwena wa Facebook memo eno cio makiuga Gorino to the world ukienda mtani salimiana sana and we are glad we hosted you. Thank you so much DJ Mark George ndona andu me mitambo-ini muno ni ndona kumaro ni ndona mundu etagwo Unbrilliant ni ndona Wachira Tatizo arauga geithia andu othe akuria Mwiki. By the way Mwiki ni kuria mucii mimi mse wa Mwiki kule Kisirani ya Mwiki wewe hali matatu tao ni gukora makiuga mbao wewe Mwiki Kasarani na mukegeithirie MCA ko Sam Kago na mundu etagwo Wachira Tatizo arauga tugeithia andu a Mwiki geithirie mundu etagwo Kieru arauga ati we ona ni wageithio ni mwitagwo Joyce Mariga Peterson Hernandez Phyllis Ka Amoza Lino Sami Johnson Wajiko Wamboi Wamboza na Kevin hiyo acio mekondo gwetagwo live ine ya Inoro FM na kwena bado me live ya YouTube YouTube tugire ni korea Inoro TV na Inoro FM ona TikTok tu live Inoro TV. Yes. Thank you. Thank you muno Gordon ni urato nyitera mweno cio wa Inoro Inoro FM haria mwena wa YouTube na Facebook mundu etagwo Gashohe asante sana Gashohe na Joe Modie mwenda wa arauga ati eno Gorino ekuo Taraba Bullets kayo wagithaka inaweza na Wajiko Sunset arauga Gorino ako top na mundu etagwo Jessica's asante sana Mary Michael kohana tia kuna do me Facebook Jega wanyina wamo kuhani yako geithia sana George Muhi arauga inaweza kuweza ona Onesmus Muhi ekundo gwetagwo Jiro Emita boyne eno wageithio ni Suwa favorite magazine ako mitamboni tena sana ona mufia wetagwo Father Mutero ethiine wa mugithi mufia asante sana mufia na kinya mufia ekundo gwetagwo Nyeri County arauga mugithi roka very nice na mundu etagwo Thank God Jogono naenda kuona ona mundu itwa kuria account etagwo Mugendi asante sana arauga ekuo muno mundu etagwo First Officer Muraya ona kegusine guguthomete mundu etagwo Engineer Sam asante sana na Rafael Mathai riu ri ndiamenya kana badi ikireredi ni undu wa badi tuko salama. So netwarekia na Gorino na ni hindi riu twambiriria ndina twarafa aya ni ucenjirie
Nĩ kuga rĩu ndĩti yaritũrie rwĩmbo wega. Tũgwetere mzee wa kazi. Mzee wa kazi. Nĩ ũndũ wa gita. Na twĩre kanyau kakinyirwo nũ. Akunyage akarĩra. Na mwarimu wake. Hey, wapi nduru ya Kamande wa Kioi next on stage. Ya Kamande wa Kioi. Wa Kioi. All the way from Murang'a County. Murang'a, umete Murang'a. Ni arogamete MCA. Akegea kura ithathatũ. Ona ndo matia mũcagũrire. Ona nginya mama. Nginya mama. Na baithe ni uga atiriri. Kwenda tuhe story atĩ nĩ athiĩte matu-inĩ. Agisoka ona yagutuhe uhoro ucio. Kahora. Karibu sana. Thank you na karibu sana Kamande wa Kioi. Rĩu kuma haha tũrathiĩ buruguto na tũgwa twĩ live mwena wa Facebook nĩ Inoro FM, mwena wa YouTube nĩ Inoro TV, TikTok nĩ Inoro TV. Koguo the tũrũmĩrĩre enjoy mwagoyo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi na ndĩ haha handũ-inĩ ha the Queen of Mugithi, Joy wa Macharia, and hopefully she will be back very very soon. Nani njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine? Nani mwingine wewe? Wewe. Twende kazi. Atenele mwana wako. Thayo. Wewe thayo. Muno munene wakwa ndi thayo. We mwega? Yes, Mark George. Ni kwega muno. Baba, karibu sana baba. Mureruha. Kunyora aria wega. Ndire kunyona oguo. Weruhite. Ara kalete thutha uyu. Ngikina kabitire. Ugitwa libino. Eta kwa light skin. Amana, na kinyaga tabaya kidogo. Mwere wangu. Ndio kwa mahegesa kidogo. Karibu sana baba. Eta kwa Kamande wa Kioi. Karibu. Rune take it over kuma thaici twara fa rwimbo. Ni hende twambĩrĩria. Mũndũ ũreciria no anoge makosa tena sana. Gite ekuma thande. Nakunya? Eo ekuma thande ũmũthĩ. Tiga nĩ ũkuona. Ndiramekunya. Tatu. Tayo. Twende kazi. Atagwo Kamande wa Kioi. Sasa ne buruguto. Tuikare na Friday feeling. Wetagwo Mugithi Night, Inoro TV, Inoro FM. Rĩu twĩka mũrata witũ. Ete mũrata. Tukule muziki sasa mpaka che. Tutirainoka itiguo. Kandurainoka. Nyurainoka muthikĩrĩria. Hena andũ me majuu, andũ me US. Ne hende rĩu me mathaa-inĩ mao ma yes na nĩ aingĩ mũno kwĩna andũ me Germany, kwĩna andũ me Qatar, andũ me Dubai, nginya Uganda kũu nako no diaspora, Tanzania no diaspora, na marĩ okuo nginya mwena ũcio mothe nĩ aluta watu wako ndani sana. Thank you. Twende kazi Kamande wake.
githie guthukia kwende Wakamau Wakamau coka gwaku Wakamau Ugure menya ni kwende Wakamau Marituri-inĩ magoka Wakamau Marituri-inĩ magoka Wakamau
ndacokanĩrĩirie mbia ngĩtiria mĩria gĩthiĩ kĩcaria gatuka cauri moyo gatuka karĩ kabande na nendagia ndĩta tondũ ingĩaingĩrire thĩinĩ nĩkaiyũrai gatuka karĩ kabande na nendagia ndĩta tondũ ingĩaingĩrire thĩinĩ nĩkaiyũrai oina igĩtega duka kanini gakoro nendia mũgate na iria gakarai igĩtega duka karĩ kanini gakoro nendia kanyoi kaneru gakarai Mapeto mzo Aruga gatuka fane Samuel Wasiure da konona na Lucy Warwe All Kim Wali pesa itire mato kajure wakioi Ongoto nonjokera asisani Dade keto ne mokara kohea akurio Okana maede kalma odona Dade keto ne mokara kohea akurio Okana maede kalma odona Wenda yetega tukare kanini dakoro Endya mogata na iya bakara Yetega tukare kanini dakoro Endya kanyoi kanero bakara Kamande wake oi Henry Walero wa Divino Yembe Henry Walero Karaja Aya Eile Kamuduri Ona Covenant mwana wa Memblino Ili mwana wa Shira Tatizo Karo Kamaja Kidere Rihana Mono Karo Kamaja Ida kama na modo itakuwa macha Wageni de Esiben Aya Dan Osieto kama de wake oi
Mwiki, asante sana. Kaja toko kwa idhiri Alice Nyoka vye mwana wa Mwiki. Yedi. Wewe Okanaka Heni Wamboi Wambozoboi Salimika mama. Thank you. Imwashama Kokochugaga ni wasingo maga Tokajea wafiru adio Nikyo chukaga tena confidence Iraya tene kore upakari Yoi nekena wone kukodiga soka Nide kuya utuna diga soka Wakio inekena wone kukodiga soka Nide kuya utuna diga soka Kanaka Nataka kama wale wake hoi Mwagini naija Asante sana Tiga kweta nebo kwa mundo Ewe ngombe botaka mutheji Nimwe digo kone zansaga neja Nondori angero ni wasiko manda Ewe inakia na wone kukodiga soka Wakio inakia botona diga soka Ewe inakia na wone kukodiga soka Inakia botona diga soka Wakio inota kurita Doka nenyo nagata kuri puene Toria kero kuira ede ya bongu Nano kio kenge chendaga kura Ewo inde kia na one goko diga soka Ena nide kuda goto na diga soka Ewo inde kia na one goko diga soka Nide kuda goto na diga soka Salimika sana mama Ageka Bebrodi Agaideka mama Wenda kuraga turage turieli Tiga daendi yoko digiuka Ona njokaga tende mure pore The innocent indire da mwikodo Ewo ineke na one goko diga soka Nide diga goto na diga soka Maki chochi Nekia na one goko diga soka Nide kunya goto na diga soka Fabiana Salimika baba Shamara Heriba Osipidi jegane da kuona Ona Mose singare Kidiria Kristini mono Aya Junior Twende sasa. Twende. Twende. Toka.
Nero nego diere. Hare wa mono TikTok Inoro TV ne drama mono. Sana mwiki ya modoni Sabina Moihari salimika mama Wamwa irio Kemoronya ya Mombasa Ukimwira Ukamwanie voti Jesus Mugicoka Ndagiaragia na mogo Natwakurio Atwira tena Natwakurio Atwira tena Mami wito Nekewetire baba Kigaruruka Agituika kigere Muno magima Arira getamua Atubowaga Riria rekatakio Atubowaga Riria rekatakio Tuko live Facebook Inoro FM, YouTube Inoro, Kamina Inoro TV, TikTok Inoro TV. Twende kazi. Reumetuwe Rea baba vitwarega Niratonia Tometuwa Vane tochi Daddy Vito Nego kwa tuirore Daddy Vito Nego kwa tuirore Mani Vito Nekewe kile Kigaruruka Agetuika kile Muno mogima Arira tamua Atubowaga Riria rekatakio Atubowaga Riria rekatakio Riarabo Kanaga Haya Nako na fast officer Muraya Riorarura Aikara mwito Wera wake Dadino kuria Niukione Niekia nyauri Iriera kaya Niko ya wendo gude Iriera kaya Niko ya wendo gude Mami kuto Nekewe kie mama Kigaruruka Agetuika kigere Muno mogima Arira getamua Atubowaga Riria rekatakio Atubowaga Riria rekatakio Jose Mwabia nida kono na waboi wakaro ya Equity Kasarani Wara wajo kenda kona ore nge Haya Kaji Wikitiriru Kumatengerio nea Anyitete Kaire tukawamu Tigane sami Moraya na masai Daddy Vito Nyagyotirona Daddy Vito Nyagyotirona Mami Vito Nekewe kia Kigaruruka Agetuika kigere Muno mogima Arira getamua Atubowaga Riria rekatakio Atubowaga Riria rekatakio Enima Heta wakamada wakio hii Gitaka sana Atlantika monene Luse Moi vya ine salimika sana Igwa Edo wa chapone da kwa Wikitiriru Kumatengerio nea Anyitete Kaire tukawamu Tigane sami Moraya na musai Daddy Vito Nyagyotirona Daddy Vito Nyagyotirona Mami Vito Nekewe kia baba Kigaruruka Agetuika kigere Muno
ta mwana atuboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ atuboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ Igua shama yani kaenda ay roganake igua Karajua misigini da kuona arauga kugeithĩria kamande wake wĩna wa Karede very very smart aya Maria kohana atĩ wĩ mwena wa Lovington Maria nĩ thengi mũno mwena wa TikTok no ndĩramwona mũkĩte mũno aya Mwana wa TikTok Inoro TV nĩndakuona Aztec Technology nĩndakuona nawe Gabu Pianist asante sana Aruga ngũgeithĩrie Tony Wajera Rosie Aruga moto kabisa Edi Wajera Rosie Etagwo kamande wa Kioi Sikia gitaa Sikia gitaa
Ndrona kore comments ine no miau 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 miau. Bueno TikTok na Inoro TV. Bea wakwa gotiare ona nyenje kale tega kanina. Omo dio kagwa kwa kariro sire kai karekia. Sire kai karekia poejo. Miau kapuziga kwa. Miau kanyaruga kwa. Miau kapuziga kwa. Joji Tatia, salimika babani kwa kuona sana. Wajera Rosi. Orauga wariraga muno waigua karwimbo gaka we mwana. Ikio kiretereirwo gukometwo kajiguagĩroja miau kanyua nini miau miau ũkamenywo nĩ ndoka ũkamenywo nĩ ndoka na ndĩma miau kabuzi gakwa miau kanyau gakwa miau kabuzi gakwa ĩgakuire. YouTube Inoro TV ramona mono kira kokethie wira takeigue kaki nyagia thitreji ando matete-karia ekapusi maiga kandeka chini maiga kandeka chini awakio miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa. Ogawa, iwa, yanima, Skia kita, Noma si noma. Noma sana, yanima. Vili sami kera wa HSC, na buara uga. Mwana YouTube ne drama na morogo miau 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 Robert Mwagirida kuna Ramike Njoki Eni waro ena Jamia Potter Eni na moro etako Samuel Dhuo Arauga wakerede ekwo sana James Jenga Eni na moro etako Bernard No miau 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 Jafre Getare, kaidania kerenya ga mama. Merishini dakona Merishina meriwaro Atetramike Njokiruga kamande wake aina gotayo Peter
ndakona na Rob Mwagi arauga pipi so wikia muthambio nake Joseph na mundu itako Keiro wa Jena Okowa Junior Usiache motore amematu arinondo wada uzire nando atega kakana ogo karare ani atakure nombego bari akio idere atega kakana ogo karare ani atakure nombego bari akio idere atega kakana machomana tama wandu odongorea kutuyo tunoragira tu na chotoido Karaguchabusia taende eneliorea utuya twendagiria mbaka nareiniero egucokete tare aba mamare orea ucheje na gikombe na nyau Gorino ya wampa Hiwa Shamara Hokanaka Ewe kama uneda kuna kumoba Wilson Kirago HSC Arauga wakarede Esmat na dhahabu Nyaketato Nadi Japani gora Ngivotiga Winanda ya mweli umwena Naitana vie Neno nagata mweki Muno nagachari Kare atotira gira ira Naitana vie Neno nagata mweki Muno nagachari Kare atosina gira ira Atiga kakana Matomana tama wadu Wadongurea Otoira tora gira tuyo Na chotoido Karaguchabusia taene Eneliorea Otoira tuedagiria maka Nareiniero Egucokete tare aba Mamareorea Otoira na gikombe na nyau Anyone Kibu Adeni Mwagi Joseph Sandra Anyone Mudenyorea atokorie toge kisa atirire ateriko isidira pire okejera iga kagodene adore nikisanoka inone gokoya buro okejera iga kagodene adore nikisanoka inone gokoya buro atiga kakana matomana tama wadu adongorea oduyo tunora gira na chotoido Karaguchabusia taende eneliorea otuya twendagiria makara nareinioro egucokete tare aba mamareorea ucheje na gikombe na nyau Gaidaka sana Mankush Ako mitamboni Bishop Paul Kuria Mankush Mondo itago Jojo akabanida kuna Naivasha na Richie Spice Katshiro Eri na mondo itago Sara na Sam Hong Kennedy Ken na Karim Mwagi asante sana na muthoni ore inaga nyimbo cio ngechirite ya gukorete rimwe kano gakona-ine ukinyaga thubu nae no amona wekirire miwani andu gakona-ine ukinyaga thubu nae no amona wekirire miwani andu ati gakakana matumana tama wadungurea utuya tunoragira turi na chotoido Karaguchabusia taende eneliorea utuya twendagiria makara nareinioro egucokete tare aba mamareorea ucheje na gikombe na nyau Hokawa Anyone Etago kamanda wakio ihimu serafu Higua kita wa mala Hoka
loka. Eni. Ale. Eriaka. Joseph Kihejo, asante sana Uruga kama ndio okogero Friday. Ole sabo Jamia Portals. Atema Tumahana ta Mark George. Osawa. Mora kama Samuel Duo. Arugara na gedu arege yakwa. Ole sabo Stanley Mwagi. Wewe.
Mwetu wale wako kenyitonde bosa na kokeka mwenda zero no keli wale kokiana sama tato zero yuna gizra eola wakoreria karibu ena maria ola waguthekia igera na buikare wakwago getweka bakingaribe nembara matinga ginyarori matatu ona babi basono kivikiri meirikiri ona magoro imbebu na isizo iketa nera pati ogetwe wakiongorori ake ato ya gizagi kekoika tata mwisiki nyama siaraba kubegera siakusiodhere mwere mwekorero nakiyoyo kikeogora gwakoga twekare echamuko neabaroti madeko nemaraiga utharia noire tiare tigitha na ndiamenaide nikuigua ruo ngoro gituma nore wondi thuthawa miaka mingi atejuke uwe kiugo kia mwiso gĩakwĩrira na gĩkoro womberie gwakondo gĩakũtiga ciana cia kuna thĩna ndakwĩri nemwĩrĩtio kĩndio mũgoki Wilson Kirago ni dakuona Ororia matumaru wate Mwetu no ndakwĩraga menyerera bebe ndogĩkũiguaga kinya kwanyu wĩgire nĩ kũya atendo ndĩna mũria matatũ mbei ya mathino ritĩ njĩra ciothe no rĩu tũte kwenda nongawa yakaigana na makorwo na ciai ĩkũringwo nĩ tha nyingĩ ndariri kana ciana rĩtiage na maetia mare makua kare agatakora diraga sokia na edio tiashira wakwage yenda wega muri endo tigayo anamora
Ojeraga Zeterere Orekia sukuru Niendire tekia Maitha makwa Kadino Nyoikio ajetera neura Niendire tekia Maitha makwa Kadino Nyoikio ajetera neura Mwedhioike Yoike No ane mundio menyeto Mwedhioike Yoike No ane mundio menyeto Etiraga Nemonago Namani say mota unio Wainde Nakira Get me Monato Namani say moti unio Ngakira Get me Monato Namani say moti unio Yoike No ande unio menato Yoike No ane mundio menyeto Wadie nabe Meduru Yoiki Oyere Chandonde na yone wangu Niye nombete Dake ikare Nejoe Wake yore mwenye noga Ndombete Lake ikare Nejoe Wake yore mwenye noga Yoike No ane muni menyeto Yoike No ane muni menyeto Kanake Ideka sana munesponesha Blessed Suleimana. Thank you. Moge koi kingorone Niye kamane Kanane idanoa Ngogora Yekatini mandi saimo Kamane Kanane idanoa Ngogora Yekatini mandi saimo Yoike No ane munio menyeto Yoike No ane mundio meneto Mase kama ni wajiko Kipindi cha lala salama Tunamalizia Oka Simoni Iwakine Ekomogoda Yori akyo jekirumaga Egetomi Choki menyana Simoni Wanyina ndo ekinyavia Egetomi Choki menyana Simoni Wanyina ndo ekinyavia Yoike No ane munio menyeto Yoike No ane munio menyeto Igwa Moikia madhambi Ecclesias Kajeka Evantika Mwenene Hokanaka Hoka Esa kamanda wakioi Agumaga waburu Kamanda ni noma si noma Kamanda ni fire si fire Twende kazi Iwa
oi. Sandi sana. Evantika trantika gaite kamuno. Kama wa maspika. Moturiti kwa igi wadoho. Ona madevu. Salimika mama. Igwa. Yoni wa. Chona waikando kai makirinde Soma ondo sogete agagala nawe Onoshora koikia menane chari yangu Nukanetigire kumwira nitwariki Nukanetigire kumwira wari wakwa Nukanetigire kumwira nitwendaine Nukanamuithe mwire ni wanyendete Nukanetigire kuwa nitwakisa Kabira wakine na twagoma nake Kang'aita secondary na tware kirathi kimwe Ninare kiribeti na ke Kabira senior Tiende tomenye mona rwakito nyuyo abwe Nukanetigire kumwira wari wakwa Nukanetigire kumwira nitwendaine Nukanamuithe mwire ni wanyendete Nukanetigire kuwa nitwakisana Secondary Kabira kena wira Chini ya monane kuja basi aerepu Ashokire kona na dereva watika Akire kibaro kuja rabakara bati Nukanetigire kumwira wari wakwa Nukanetigire kumwira nitwendaine Nukanamuithe mwira ni wanyendete Nukanetigire kumwira Wajeni aruru magata one the wa days ainaga wegata shege wa wiria utagia wegata one the wa days ainaga wegata shege wa wiria wewe utagia wegata kamande wa kyo ainaga wegata waida wajeni aruru magata one the wa days ainaga wegata shege wa wiria
ona ithe wa Daisy ainaga wega sege Valeria uchagia wega takui akereguo wakarende anyorokete otayo Kamadewa kioi ainaga wega ewa ithaka wa Jeni aruru magata ona ithe wa Daisy ainaga wega ecege wa Wiria uchagia wega ona wa Karende atukuhete ona wa Karende atukuhete ona wa Karende atukuhete taku ona wa wewe Shokera dina igua, shokera agua wakarende. Dina igua. Auto dina igua. Kamadewa kioi ainaga wega ewa ithaka wa Jeni aruru magata ona ithe wa Daisy ainaga wega ecege wa Wiria uchagia wega ona wa Karende anorete otakui wewe uya norete ena steki takui wewe Mark George nakekete. Ona wa Karende atukuhete Mark George arasi maira takui Ni fire. Ni fire. Maki George twende tena. Iwa shama. Hapo sasa. Tukerekereria. Kunya morilo. Sababu. Iwa. Bye. Kamada ni noma si noma. Wakio ni fire si fire. Ni fire. Good job. Yeni. Hena team nene muno online kenete muno. Matogoretio ni Wangari Mili Farize Murage. Mudo etagwo Hana Karaja asante sana. Evantika Atarantika, thank you so much. Namase Kamoni Wajiko asante. Jen Wajiko wa Sun City. Jamaica the Shakahola survivor, thank you. Namwetagwo Mwagi Benson Arauga Kamade ainaga wega ta Jesu. Ati unaimba kama Yesu. Thank you so much. Muthikiriria tu kipindi cha Lala Salama. Aini eretu akurehera aini mago Kenya no mbere ya Kamada wake yathiete. Asante sana by the way. Ni watu inira wega muno. Na tone kumira rauma ira ri. Kamada wireta nyimbo cigana? Milioni. Ni ucio ciothe? No oi. Heji kibio. Na nyimbo cigana ungitua gutara kana album? Album 30 times 10 300 minus 1. 299. Of course. Na ukaina kaida kaigana atia? No oi. Yakatwedi. Yes. Ni karita we relevant muno thini wa industry. Pio. Ni kigetumite? Raketuga niko ngangana. Niko pambana. Itayo. Tagui. Hena generation iriho ireyumiria thuna citu. Rege no cie ciugo igire ithatu niguo maikare me industry ni kahinda karaya na maine wega otae. Reke njuge aige one ndi marerete. Samido. Jose. Gatutura. Kuruga wa Wajiko. Othe magerete mako-ini mako. Wow, nikio mahana uguo. So ni ndingageria tarada. Mundu rada kuina ni oketu. Ito kuina. Otayo. Ndagioke. Wena rwero? Ndina rwero. Rureto airbag.
Ureto airbag. Tatu uthirie ifungo kimwe. Oi, thaisi. Ona kodoko ina na gita. Ndio haria ndakuhutirie. Twaigirira ndio haria ndakuhutirio. Kiruta airbag we. Diera maundu mau. Gifungo kimwe kia mbere first stanza 2 gifungo kimwe tu tuinuke. Thank you so much kamanda wake hii. Twashokia gatho na nitwe twagwita ringi ni uguka. Pio. Unasalimia mafans? Mashabiki makwenda magaithia. Mothe kwaje makabiti. Rwene kwa gwitu. Wena itanya na kou. Gwitu ne kabiti. Ane wakuire ngoro. Kura inyanya we. Gethi kainya. Anyway, ndimendete. Shabiki makwa. Mafans makwa mothe. Ni koragwo social media. Guothe guti andu itari. Wetagwo atia kou? O kamanda wa Kioi. Ni no ni ithe itari tira kibandi. Kamanda Kioi. Tago Mark Kamande Kioi. Mark Kamande Kioi. Ko weherie Mark kamanda wa Kioi. Wo the Instagram everywhere. Ginya Instagram. Sio the. Baba. Ni na YouTube. No way. TikTok. Sio the. Facebook. Sio the. Wina dash weekend. Rucio ne ngaina. Twina timu na buru. Ado hetagwo Marina ne haria ithura 45. Rucio ringo ngakora kimahutia. Yes. Ni mothe riu ni ati ahu. Rucio ne biu. Vas. Na nyo karekia ru rwa babo. Ne kuria. Ere tondu. Airbag. Usino kinya airbag ye koima. Thank you. Sandi sana etagwo Mark kamanda wa Kioi atugemeria mugithi na njira njega. Ngorino na Kenya tugemeirie na njira njega. Thank you so much. Over to you DJ Mac George Msapere. Nino ko cokeria gatho team iria tuma nayo muthenya utuko umuthi mwena wa graphics tuma na Nelson. Asante sana Nelson na mundu